Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ngoroge kunyita ugeni oro ringi ni tafarira ya nditimurano muthenya wa umuthi turi na heshimiwa aria marekete gukorwo magikinya thiini wa studio twi na muheshimiwa Anthony Erebo na twi na muheshimiwa Agakuya kuma kule Bakasi na ngoroge munyita ugeni muno makiria tukorwo tukiaririria horo wigie bururi Vero. Thank you. Tuhamwe muno kabisa thikiriria tugikorwo twi hamwe tunyitanire ndeto itagwo nditimurano ni tukimenyera bururi rathi urona bururi wogithia atia bururi ra ona ngona bururi kwina andu matarawendera wega tondu kungikorwo kwina andu maraimagara makoima magatiga moiga matigukorwo githurano-ini makandika marwa makirwo masaine form 24A makauga matingisaina ngakiona kwina uhinga muingi muno andu acio mari thanduku na no gutuhene maratuhene matire thanduku na ndira Wanjiku 26 ithuĩ tutiga komerere tumire tondu mundu ucio andu ake no makoimira mweshimwe aregana na mundu gukorwo agithi gucera bururi ungi otona mundu akiri muto wa mbere ni ati mundu agitiga democracy gwake agacarie kwene na tondu citizenship yake ni ya Kenya ndagikorwo kuria ni kuo guthie gukorwo ati ni kwarathie kuheana ngano cia marimu heana ngano Kenya tondu guku no kuogetia mweke na gitikire acaragia ndacaragia ruraya acaragia giti bururi wa Kenya koguo Kenya no kuangehota gucira na andu na dialogue no ikirwo guku na dialogue ni yake na raia hatire dialogue ya kugate ni yake na mundu ungi tondu mugate heanagwo ni raia koguo hau no hagire ku dialogue athie thanduku mamwire ni twakuhe mugate kana hatire thengi muno makiria mweshimiwa Erebo urona ati icera ria mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga ugira maundu maria areka ni makugegania na no njuge atiri ku arathire gwiciria arenda kwamba kugeria kuona uria Kenya makwe behave na tore mweshimiwa arauga hatire hindi ungithie mundu eragwo atiriri ona na githungu wambe urute kihuti kiria giki kiritho-ini riaku handu ha guthie kuruta kiake kia mundu uri ungi koguo yagirwo ni kwamba guka guku demonstration icio mwenye akorwo kuo kone aracienda no ti kwira andu agacoka agatiga andu makihurwo guku agathie ku acoka athie kuria agoka akera andu a Kenya ati taru muthe ndaigwe Mombatha ona ndarigwo naguo tukuranagia na mweshimiwa kacoka na ihenya atia ona tutikumenyaga koguo ri he maundu arageria na matiguthie na mbere thikũ ciatigara nini thikũ ciatigara 11 na muthi ni twakimenina ne thikũ 10 andu metikire kumira mweri 26 niguo Wanjiku amuonie niwe wina power tirura ru arathie ni Wanjiku no mirurugano no niuga muthenya rucio ni gakorwo ekirio kuo toko rucio ni gagikorwo ari thiini wa mirurugano tondu hena mari aragithingireria makorwo makihingio na ni no njuge thirikari ni raugire wega muno through cabinet secretary Matiang'i ati andu acio matige gukome tauni ona andu itu no biashara citu ni cirathuka tondu ithu turahura biashara tauni koguo andu ni magirwo ni gukinya handu no marege tondu ru ngirtara ri ungikiona taru Nairobi andu aria me taru ni ronire nginya andu makihurirwo ngari ciao andu acio ni korathie na clips iria ciguku na ngwiciria ni mucionete ukona taru nginya ona aheshimiwa amwe no cio amngethaniro makiri hana kiaya anake nginya mo nginyuma taru nyuma na guku rimuru gicagi na kuguo ukaigua ati andu acio aria mandikitwo ku migunda maumite migunda ku maroka o thiko maroka kamande na Friday mundu agatiga gukama kuria tige atondu ne oka kuheo bia nyingi riu makinyite handu ukona ati anake acio ni bia marerirwo niguo mokemeke atia marehe thina thengi muno makiria mweshimiwa Agakuya andu aya mungethaniro na matagoretio ni atongoria makoretwo makiuga mena kihoto ya gukorwo magitabania mirurungano ndurona na marakorwo magitetia thirikari na gukorwo ikimekirira mawatho ta macio makorwo makiario ni mweshimiwa Erebo no wega twambe tunyitanire undu umwe mururungano ni mwitikirie ni gatiba ya Kenya no mururungano gatiba ya Kenya yugite peaceful demonstration andu aya ungimarora ni andu mena hidden agenda tondu andu aya ni andu me out for destruction ti andu marathi mururungano wa kawaida ungirora andu mururungano wa tauni matonya nduka cia andu ni maiya irio ni maiya andu ni mabora ino ni mikora na hatire kindu tungiuga ati ni mururungano uria witagwo wa thayo koguo kiria maracario bara haria ngituthukira nigetha manyarire ndo cia andu na gutire kindu kiuruta mundu uria urarungana ati mundu utari ndo ciake andu aya matire kanyumba kao Nairobi guku gutire kindu kio kingithuka na ni tondu ona wikari uria maikaraga ungimakora ni akombori ti andu mendo koguo matire ruo na kindu kiothe marathukia tondu hatire kindu mararuci ni ndiroiga mururungano korone uria wetagwo peaceful
Oyo no twitikie ni miro no ti ino ne destruction na thirikari ndingitikira gutuika na niguo ndagala kuhinyiriria mundu wetagwo inspector general ati inspector general no mwaka utigirire ati angoro kwe murungatano ucio rathi na mbere thigari ciaku ikorwo ci hamwe na andu aya haha kwa haha no tiugage ati andu urithia kuhoria riria gwathuka riria indo cia wanjiko inyarirwo oyo no tuge tutikumitikira na ngerekeriria njugi undu umwe angoro gutire no hinga Orengo na timu yake ni matore mirurungano kuria mathuritwo guku gwetagwo mucii wa Nairobi guku kwena leadership wa Nairobi aria mathuritwo Nairobi acio no tutingimoria nao ni mathie mundu kuria athuritwo akarurungana kuo guku capital city town ena muthamaki wakuo ucio nowe ungetia murungano tondu kuu nikuo constitution yake aya angi menda guthukia indu magathukia mundu kuria athuritwo na andu ake na agathukia indu ciake no ti indu ciene otherwise uri wetara uti guthukia indu cia mundu wetara guthi murungano na ngerekirire njugi undu umwe mirurungano ria twina twara mena mirurungano mingi ndronire Githumo maraingira nduka ya supermarket ekaborwo magakuwa kinya ma TV makoimana namo ugacoka kona ni mambo na miberethi ya mai iyo ni distraction mundu wakwa kana ni mirurungano andu aya macokete haria mamunyagareri tondu na no makamehuthira toto tigithia Githumo ithui koguo ndera kuga ici ni ithukia cia maundu na Raila ndaru ndungi aracaria uria kungiuma mbeteka Kenya hia mbere ya mweri 26 na kiria arenda kugitira Raila ni muthenya ugikinya gukorwo mirurungano ni ati andu othe ni metigirite na matigitira guthwikia ki koguo ni kuguoyagia bururi ekire andu heho mwiri andu bamenye kwina mbara magakumira gukorwo gutire githurano wendu wake ohinge tondu we aria nuthu mugate arakwira ndarawenda no hau ni hwarorete ndari handu hake Thank you muno mweshimiwa rabo riu ri gwagithii ugu ati mwena uyu noigwa mweshimiwa ni taragucia muno na ni arateterithia muno gutire kuiguithania kana njira iria iragituika Raila ni arakorwo agitia mucemani wa kuiguithania na Raila no akigwa ni etia demonstration kuma muthenya wa rucio rora bururi uyu togukorwo wi hatikaini nene matuku meguka kana thiku ici 10 mbere atuthiete githurano-ini riu naho turuga atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ tukamũrithania andũ aya na nĩ ithuĩ twĩna kura nĩ etie mĩrũrũngano yake no nacio borithi cikorwo ciĩ bara borithi ciĩtĩkĩre kũruta wĩra wacio na tondũ kwĩna directive ya kuga matigakorwo taũni rĩ matigakorwo taũni mathi mekĩre siasa ciao na mĩrũrũngano yao ũrĩa ũraigua nĩ ĩtĩkĩrĩtio no ĩkorwo peace mũndũ aiya taru nĩ ndĩraiguire gwatuĩka atĩ mũnene wao ũrĩa ũrandĩka marũa mau gwatuĩka nĩ agũtuĩka criminally liable makajia kumutetera makiuga magithiritanaga makiugaga ngarigwa atiriri mundu ugwitwa Orengo kari ukoragwo na preserve kana no ukoragwo na monopoly ya knowledge ya law itondu kaundu gothe ukaigua kiuga no menya undu umwe ugwerageria kuga ati ni macindire cira cira ucio we mwenyewe niwe architecture ya maheni tondu ona ithu ni tukiuria gwathire na mbere koguo ni ageretie kuhenia andu a Kenya akageria kuiga andu a Kenya na maheni na riu na wamenya maheni maya make macokerirwo nginya riu makihana tarima koguo nie no njugi undu umwe andu aitu mathina mbere na mawira mao no na waya borithi make sure ati andu amatigoka tauni mirurungano no marekeri no na ithuĩ twitikire kumira tondu kiria Raila aretigira tha ici ni gucindwo na riu iria yari 54% ni ndiramiona ani ona ndirona kindu gitagwo 80 tondu andu ake ni anogu ungiona mundu akiregwo ona hindira gwagitwaragwo ona ugitwara ona we ng'ombe yaku kwa ndumio maita manerege ithiti ndugu kagarurira ko netige no horo yo gogera icio cia mere njuge angikorwo Kenya turenda kurwo ni andu maranirie ni macokio kwa maraga nowe waikirie Kenya haria meikirie na no mekete irima na angikorwo vivire Raila Odinga akimwira githurano gicokerwo akiheana onda igoti ya thiko 60 mundu ni atia watho wa igoti ruria maraga athiire ve thutha wa thikũ icio no mũndũ ndagaturehe rũgano rwatura atĩ gũkorwo gĩthurano thutha wa thikũ 90 itirĩ thĩinĩ wa katiba icio nĩ tũcirekere katiba na order igoti rĩa Supreme na kũrũkwo nĩ negotiation yarĩ kana dialogue maraga atanatua cira angĩambire gwĩka mathabu ma bũrũri wa Kenya ambe oige mbere ya gũbeba mũro wa nyina wetagwo Raila koguo aigoro mwaki nĩ mwakanu na mwaki nĩ kuona no agire kwario acokio kwa maraga kũu no kuanda wemire na kũu no kwangĩthia hoyo ndenge oige thikũ 60 njiganu aongererwo ingi angoro no cioneke jaya watho muthenya muthenya uga ndaiganira kamiti ya IBC na riu kamiti yothe tiga riu makamishina aria arakoretwo akiendekithia ndurona ta hari no gwati wakwa gukorwo tugithii githurano-ini agikorwo ndakiri na mwihoko na kamiti yothe ri muto wa mbere already Raila ni athiete in public na akauga ndagakorwo thiini wa ballot agacoka akandikira IBC akauga ndagathii githurano kiria atekite no gusaina form ya form 24
koguo already mundu ugite ndagakorwo githurano ni arekera mandu marenda guthigithira mathigithura no Raila ndageciria ati ni akunyita Kenya migwate etuike ati we no riugaga no wega kugi oigago no tondu Kenya ndigikorwo ati eterere Raila Kenya rari kuo mbere ya Raila guciarwo na Kenya gukorwo kuo thutha wa Raila gukorwo kuo Jaramogi arari kuo arathie sunset arathika Kenya githi na mbere koguo ndiroiga Kenya ndingirugamio ni andu na ndinginyitwo migwate ni andu na uria kurithie reke ngure my brother ithu tutitikira gutuike mundu wetagwo IG ageremwo ni wira uria hetwo ni gatiba kuruta wa ku implement watho nie ndirakwira tutigwetera Uhuru ere andu makoimbera ni andu tukumira turagira indo citu to tutigwetera mitugo ya gutuika ati mundu yumagira ikananga indo cia bururi u tondu ti ciao ndeke ngwire enough is enough ona ithu ta thamaki ni tugukinya handu tuge enough ukiraya andu itu turagire bururi thank you gucukira cubire ciario ni muheshimiwa ati Raila ndagenyita bururi migwate and ndienda kuga hena bururi munyite migwate no ndenda kuga atiriri ndurona ta bururi unyititwo migwate kana ta kwina gwati ni hakono juga ti ugwati kiria areka ni kugeria gwikira andu guoya ni amendeirie guoya piu na no ngwira andu itu matige gwitikira na twitikire kumira tondu kiria aretigire no na ru haha na ru kuma riu nginya hindi ya githurano kuna maundu maria magwikika ni mauko me maingi akigeria kurigiriria gucindwo kuria agucindwo to gucindwo ni agucindwo na niho na ithu tukauga taru nona mutongoria wa bururi uria arauga horo wa thayo no nie ni njitikitie na ndina uma ati kuma mweri 26 Uhuru wa Kenyatta acinda uguo turaria tiguo tugakorwo tukiaria ito tugakorwo tukiaria thayo ndu wa mbere no wa keri tutigetikira Raila o thaa ciothe oria kira egarura mwena uyu o muthenya kona agenda ya Kenya o muthenya okira ena agenda umuthi agoka na undu tukariria thikũ ici 5 muthenya ungi agoka na undu tukariria thikũ 10 kari we ugaga na nikyo muheshimiwa arauga atiriri ni koigi utekaga atia uteragwo riu na ithuiri amenye eitetuo na ithue amwe ithu twari angawanu twari andu anini muno ndagukorwa ati agoka na mugiko niguo ugaga atiriri kari ni murera rika riri kauma ajirie guikirio tia gas ni andu arika riake rituo deputy president akuga agioka gikirio ni andu arika riake riu araikirio tia gas ni ciana ciake riu tugwetera riu ningi agaikirio ni ciana ciake riu koguo mukenya mweri 26 ni ho tuga stamp kuga ati Raila ni inuke ni athie bondo na ariganirwo no kuri makamishna turani tuthuretwo na ABC tukorwo tugikenya bara kana tugitongoria mihango ya githurano amwe ni mambiriye gwitigira mena iri nyitaga mungethaniro baru na njira nene riu guthia ti okiona woni wa acha ni kukiri na borithi o kundu kwothe ithu gutire station baroti ni igathie mahe security ria agiriire na friendly areas igikorwo thigari tijiganu kundu kuria Jubilee friendly areas ku no guconduct ithurano kwina thigari nyinyi ciothe itwarwo ku niguo gukorwo kwina ballot marega guikia kura ri ucio ni thina wao ithu tuikie kura mwena witu IBC etangathe mucindi tweterere kwa pishwo wira ajie hau kuma ngiongerera hau njuge mutego wa Raila wa mbere urara wa gukiriete kindu tho constitutional crisis no igoti rirakorwo rirabeba Kenya turakorwo ni turagire na option tondu umuthi ni tungile dilemma tondu no mwaka commission ni ngirathire gwetha interpretation yati tondu katiba ndiri handu irari clear na Raila rira aramenyete ati bunge ni address uhoro wa in case umwe no awithuriro githurano-ini akimenya watho utanahituka utuika watho reke nyambe ngoro ngirite mbere nyambe create crisis mwathani aroka agiriria crisis iyo kuraya na itu ara igoti roiga onacio ngimakorwo baroti-ini riu haria mutego wake wa mwisho nigevengere gya gatiba kiria kiroiga no nginya muthamaki wa bururi athurwo ni 280 constituencies koguo uguo ndiro turiga ni horo wa mate ni aga create crisis stronghold ciake na ithu turauga LBC na thirikari etagwo ya borithi no muhaka mu make sure indo icio ciothe cigie guthurithania ni nginyu kou we kilomita no nginya ukorwo we makiria ya 100 meters 400 meters kuma aria kurerekerio koguo ndukagirie mundu wina bata na guikia kuria kiate aikie na ngikorwo indo ciothe yakorwo idebalire ni nyumo kaire kana guthi guikia mutigi ona mungicokia petition indo cia guikia kura ciari kuo gugu kugea mundu auka guikia kura agokigerwo nyumba no kaine maugite kuri makorotwo makiendekithia angikorwo mongaruruku maria mendekithietie matigwikwo icigo icio turagweta inyitaga mungethaniro baru na njira nene moigite matigathie guikia kura ni makaga guikia tondu riu ni itua riao mundu no akome na arega gukira guthi guikia tondu it is your right to vote no it is not mandatory at no mwaka must it is not written shall
koguo ungigwa nduguthi guikia kura gutiri watho ugoka gugutwira kwira tondu naikia ni uguthi njera hakuna sheria kama hiyo koguo it is your willingness weigua ni uguthi guikia kura ukire ugai because it is your right to vote no gutire mundu gwakugiriria gwika atia guikia watho uri ungitungehera thina ni ithuĩ tukire tukigiriria guikia uki kura na tu kahingurwo tena cia kwao kire mari jumuiya ya Kenya na irangirwo koguo we waigua nduguikia ugatarwo noti Egyo muthenya umuthe kuri na atongoria amwe a gicigo gatagati ga bururi makorwo makiyumiria na makorwo makiendekithia mutongoria wa bururi etekire makorwo makiunanira njongwa na mutongoria wa mung'ethaniro woni waku ni uriku ingiuga mau ni mahoni mao tondu itua ni mweri 26 itua ni mweri 26 tondu hatire hindi ungitwikaga ati Rarikana ona hĩndĩ ciana cia kũraga atĩ mwana onaga mwana ũngĩ na kanyamu ken na ti indo ciake kanjia kũrĩrĩra. Koguo Raila nĩ ũrĩa wĩtagwo crying baby akĩenda indo ciake ciene. Ona wĩna toĩ njega akĩenda gwĩka atĩa kũrĩrĩra. Koguo ithuĩ no njuge atĩ aya atongoria ũcio nĩ woni wao ũguo nĩguo mecirĩtie na nĩ nyonie ta arĩa atano. Koguo niĩ ngwĩciria nĩo mare represent o enyewe na mena rũtha rwa kuga ũrĩa makwenda. No na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ Wanjikũ date yake ni mweri 26 muthenya ucio mweri 26 mutumia uria mukuru shosho mundu munini mundu warikare rere inini othe mathi mweri 26 magerie kweherania tondu maguthie maria mageria kwaria ninge arehe condition inge koguo nie no njuge undu umwe tutiraria kura ni wekaria na hau ngiongerera njuge dialogue Raila Odinga go and dialogue with public of Kenya aria metagwo voters acio no mungiguithania na tondu no mage kwa hoingi ithanduku na hau no itua riri otherwise ndenda kuga korwo kwari dialogue ya caragio ri na korwo ni kwari heshima maraga ndangiatuire cira wa kwamba gukuraga mwana angiambire kwarĩrĩria muthamaki mundu wina bata na bururi ere muthamaki wa bururi atiriri ni ndaikara thĩ na timu yakwa na aria ndona twakinya ndona majority iroiga gicuro no ndungithie urage mwana ogwambio tu ati tondu igotire na independence igotire judiciary ngiruta wira yoike na gutire hindi executive ngiruta wira wiki na gutire hindi registry ngiruta wira andu acio mane atatu mangienda bururi ure uthie makombe iguru no ni maonanie ni mahutatanire koguo gutire mundu ungihura githuri oige chief justice ndingeria na muthamaki wa bururi for the interest of this public nduri hindi ukithura judiciary ni independent ukorwo ndungiunana na njong'o na muthamaki tondu kuu ni gwakia mwaki bururi uyu koguo ndoiga ago handu twaterere makinya twaterere hari kinya ria maraga na riu tondu niwe mabebire mundu uyu ndari na choice guthie gucemania na uhuru ndari na kura aguteithia Raila nacio na atiri shortcuts tungitikirwo ni watho ati twaririe nja ya watho no watho maraga ugira ne thiku 6 tucoke githurano koguo ndikio ndiriga ndundu ingi no itirwo ni maraga amete no ti uhuru ungitana ati thiku ingire heana na 26 ndureke itua ria muingiri twicira andu acio marageria kuga andu maikaranirie njuga mamenye Kenya ina gatiba na Raila no onale wa mbere guthie kuga gatiba gakari ukahituke ni etikiritie agikuno onaza kukumana igete gatiba ndaragatambura gatiba okau riria turare na gatiba nguru araturaga ini makaratasi koguo muthi ino oneno yake ne atuka makaratasi riria tugae kurwa Raila ni arauga giki gikiega no kiria gikorwo no utongoretie nikio turoiga twina thina na twina guo tondu urengatire Isaka Hassan na commission yake arauga aya na mainuke na araugire mainuke tondu matiamuvevire aya maroka riu ningi mainuke kairi nire kuga commission na commission ni rutire hindi garuta wira wa kuga ati ni Raila aikoro majority ya Kenya ni matuite cira ithanduku tondu no ikorwo ni gukiye Kenya githurano ni gethe mwebeba na ucio ndungihoteteka tondu githurano ni kirangire kina ma agent gutire hindi commission ngiuga kiria gitari kuo ni aria na Wanjikũ ucio no wina power tugiuka tutanakiria mweshimiwa Rebo drona ta thirikari yo irariho kabere tari yo irakorirwo ikirera githina kiria twina kio kwa hinda riri no tutanacokia kio nigo tuko tugicoka nakio tombe twikirie na nigetha tugicokererie tukwambiriria hau mweshimiwa Gakuya ni atikira ati Raila no wakorirwo agithingiriria Isaka sana korwo akiuma no magitikira drona tari yo makorirwo makirera gwatio tombe twikiria nini Thigi muno mwirori wa Kameme TV tukwamba gikijero hanini ni turacokereria ni nditimurano na twina mweshimiwa Gakuya na mweshimiwa Rebo na no tuguthie na mbere na gukiaraniria tukimenye bururi uyu uguikara atia na tariki 26 ri uguikarite atia tombe twikiria nini turacokereria